Kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩ matinga marĩa maingĩ rungu rwa rũhonge rwa KTDA arĩ nĩ matinga 10 na ũguo sekta ĩno rĩrĩa yahutio arũgamĩrĩri a arĩmi kana directors makoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũhuha coro. Na rĩrĩ mũtaratara wa watho wa seneta wa Bomet Hillary Sigei wa gũcenjia icibaũ cigana ũna thĩinĩ wa watho wa macani wa mwaka wa 2022 ũrehetwo mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kwarĩrĩrio. Arũgamĩrĩri aya a matinga metĩte ambunge a Murang'a na kũmatarĩria marĩa mangĩenda meherio thĩinĩ wa ndereti ĩyo ya watho amu maya kuna mũrĩmi wa macani guoko. Twakĩmonia mathabu level ĩyo ya 1%, Murang'a County ng'ima nĩ twendagia cai wa kĩndũ 17 billion. Twakĩmekĩra mathabu 1% nĩ kuonania mirioni 170 igũkorwo igĩthiĩ gwĩ thirikari handũ ha mbeca icio ithiĩ kwĩ mũrĩmi. Twamera nĩ ũndũ wa managing agency fees ĩrĩa ĩrahaica kuma 1.5 ĩthiĩ to 2%. Watho ũcio woni witũ ta directors ndwagĩrĩirwo gũkorwo ho. Kwĩrwo factory ithuothe twanjia kũ register nĩ hathara mũno he mũrĩmi, tondũ he mirioni 1 ĩrarĩhwo one time, ĩgacoka nĩ graduated ĩrĩa ĩkũrĩha nyinyi nĩ 118,000 per year. Oho no mararegana na rĩendekithia rĩa arũgamĩrĩri atano tu o harĩ itinga gũkĩrũmĩrĩrwo watho wa maiganani gatagatĩ ka atumia na arũme. Ambunge arĩa mekinyĩtie nĩ wakiri Edward Mũrĩu wa Gatanga, Chege Njũgũna wa Kandara, Kamau wa Munyoro wa Kĩgumo na mũmbunge mwamũre Sabina Chege. Niĩ ndĩ wa member wa kamĩtĩ ya agriculture, tucemanĩtie na arĩmi na he maũndũ maingĩ mũno tũracenjetie tondũ bill rĩu ĩkinyĩte committee of the whole house no ndĩnakorwo yarĩka rĩrĩa tũrathiaga recess. Na tũgĩcoka he maũndũ mamwe ona chairman aroigĩte wa mbere nĩ megũkorwo magĩka recommittal. Ĩyo ĩrarĩ second reading ya amendments na ndĩrĩ ĩrakinya kũrĩa gwa kuga twamĩhĩtũkia, ũguo no tũthiĩ tũ recommit some amendments na tũcenjie, koguo tũtirĩ acerereirwo na hanini. Vitu kama mambo ya mwongozo wa kisheria wa tea factories, hiyo tungetaka kwa sababu factories ni limited liability companies, waongozwe na katiba yao ambayo tunaita memorandum and articles. Thirikari ĩtige kũmereria mbeca cia mũrĩmi mata. Gĩtũmi nĩ tondũ through the bill ĩyo ĩraimire Senate, kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩrageria gwĩka hau nĩ kuongerera igoti, na harĩa tũrĩ already mũrĩmi wa macani ena burden nene mũno ya magoti. Ũngĩthiĩ kũremere, there is a court. Igoti nĩ rĩgũtũteithĩrĩria kũ arbitrate ũndũ ũcio. Mwĩrĩgĩrĩro wa mũrĩmi wa macani nĩ atĩ watho ũyũ wa mwaka wa 2020 wa macani ũkĩberegenywo nĩ mbunge ndagũkorwo agĩtunyũkithio ciringi mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.